Igeria rĩa mũcirithania wa igoti nene Said Juma Chitembwe kwĩhonokia thutha wa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo kũmũthuthuria kwendekithia hagũrwo kuma gĩturwa-inĩ kĩa mũcirithania nĩ rĩringire ihiga thutha wa acirithania atano igoti rĩtũgĩru gũteanĩria cira ũrĩa arahandĩte igoti-inĩ na gũkindĩra itua rĩa kũmũhagũra. Kũringana na itua rĩa acirithania aya atano matongoretio nĩ mũcirithania Mohamed Ibrahim, mĩtugo ya Chitembwe nĩ ĩkĩrũkĩte watho na mĩtaratara ya acirithania nĩyo Judicial Code of Conduct, na ũira ũrĩa watemanirio wa kũmũkuruhania akĩamũkĩra mahaki nĩ mũiganu eherio gĩturwa-inĩ gĩake. Itua rĩrĩ nĩ rĩthiĩte na mbere kuga ona gũtuĩka ũira ũrĩa wahũthĩrirwo igoti-inĩ wethetwo na njĩra ya thiri na atekũmenya, ihoto cia mũcirithania ũyũ itiagararirwo kuona wethetwo nĩ athiriti ake a hakuhĩ maũndũ-inĩ matiganĩte na nĩ macokire gwĩkinyia igoti-inĩ gũtarĩria makĩria. Chitembwe arathiĩte igoti-inĩ rĩrĩ akĩregana na itua rĩa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa yatongoragio nĩ mũcirithania Mumbi Ngugi rĩrĩa rĩendekithirie ahagũrwo thutha wa kũmũthuthuria na kuona nĩ akoretwo akĩamũkĩra mahaki nĩguo akinyanĩrie matua ma kwendera mĩena ĩtiganĩte arĩ mũcirithania. That the Honorable Mr. Justice Said Juma Chitembwe be removed from office, from the office of Judge of the High. His conduct further undermined the constitutional principles of fair hearing, equality before the law, the right to equal protection and benefit of the law without bias or prejudice. Hamwe na maũndũ marĩa aratemanĩtie nĩ kuga kamĩtĩ ĩyo ndĩarĩ na ũhoti kĩwatho kũmũthuthuria nawe nĩ mũgitĩre nĩ watho wa acirithania na oho ũira ũrĩa wahũthĩrirwo wethetwo na njĩra itarĩ cia kĩwatho maũndũ marĩa mateanĩirio ũmũthĩ. And his undertaking to compromise Court of Appeal judges amounted to lack of accountability, involvement in corrupt practices, and impropriety, contrary to Articles 10, 73, and 75 of the Constitution. Chitembwe amũrirwo ta mũcirithania wa igoti nene mwaka-inĩ wa 2009 nginyagia mwaka-inĩ wa 2021 rĩrĩa mbica na video ciake akĩarĩrĩria mahaki ciambĩrĩirie kuoneka nenda-inĩ na gũcũngĩrĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ ya kũmũthuthuria mweri-inĩ wa gatano mwaka mũhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.